Gachathi wa THUO ari muini wa mugithi na ainaga kiriu nie ngurete ngimenya Gachathi wa THUO ewe director ni kureto we Gachathi wa THUO tuge some months ago kuria radio ine ya Gukena FM ni okire na akirira muno haria na akiuga ati that is his last day as a mugithi artist na akihonoka na akihoerwo ni one of the presenters at Gukena FM na akirelease rwimbo rwa gospel na kuma hau thaishi the transformation is good. Wago kwa mutumia wako taiguru inaokia na mutumia mundu ahonoka ndamuonania mundu ahonoka nginya agakuba mutumia ndorete ndimuhi nie ndauma mugithi wakwa ndi muriu niguo ma ndari anuma muthenya ona umwe ndari ajagira gitio. Gachathi wa THUO pastor tuna haria ena backup ya ahujia aigi muno. We hope that they are mentoring him to the right direction todo utungata uyu ndwendaga itheru. Hena muini wari wa mugithi wetagwo Gachathi wa THUO. Gachathi wa THUO ari muini wa mugithi na ainaga kiriu nie ngurete ngimenya Gachathi wa THUO ewe director ni kureto we Gachathi wa THUO. Gachathi wa THUO akoretwo akiroria. In fact, he is one of the veteran mugithi artists. One of the veteran tuge neo majirie tiga ngogoyo ri neo majire riu the mugithi now tiga ngogoyo the mugithi na akoretwo akichatisha industry na njira nene muno. And recently koria tuge some months ago koria radio ine ya Gukena FM ni okire na akirira muno haria na akiuga ati that is his last day as a mugithi artist na akihonoka na akihoerwo ni one of the presenters at Gukena FM na akirelease rwimbo rwa gospel na kuma hau thaishi the transformation is good. Thaishi ni pastor Gachathi wa THUO. Tuoneta video yake ekoria one of the events akiuga ati muini wa mugithi na arashia a very touching story haria muini wa mugithi okaga aumite dashi koina mugithi akora mutumia wake hau na mutumia wake gutire muthenya ona umwe ari amwagira gitio kana kumunyururia tondu oka muriu kana arina mugithi na mutumia wake ni muhonoku tabo. Gutire muthenya ona umwe ari amuorota ati muriu kana kumukua wana. And now he's sharing that ona gitumi giake kuhonoka ni mutumia wake. Onire anga mutumia uyu aga ngai uyu ahoyaga ni ngai wama na ni undu ucio akihonoka na thaa ici ni muhunjia pastor Gachathi wa THUO. Ithu tugaga ni kakara ithu ciragia ni kakara maybe ara ni rwimbo arenda kuhaipa afu acoke dashi kuria but months down the line ni tuonete ati nima ni arikitie kuma mwena wa mugithi na agoka mwena wa kuina gospel na gutuika ndungata ya ngai. Nie ngoro-ini yakwa no nyende kuigua kihunjio ya Gachathi wa THUO. Katone video no uria araugaga igongona-ini riu araragia uhoro wa uria mutumia wake arugamire nake. Wago kwa mutumia wako taiguru inaokia na mutumia mundu ahonoka ndamuonania mundu ahonoka nginya agakuba mutumia ndorete ndimuhithite tabaki na Yesu nake Bishop mutumia uyu niwe watumire nyingire kwa ngai ndandegenirie mutumia kwa wige ina wando horera mutumia wa Gachathi ai kwa gae aturaga nie ndauma mugithi wakwa ndi muriu niguo ma ndari anuma muthenya ona umwe ndari ajagira gitio akihoera ngai nginya muthenya umwe ndamutwarire kanitha na ngimwira ni ndirona wi mutumia ngaga thio kanyonie githima kiu nyuaga Gachathi wa THUO pastor tuna haria ena backup ya ahujia aigi muno. We hope that they are mentoring him to the right direction todo utungata uyu ni especially ni jugaga ni mungikaigwa ni ndatwika pastor mukamenya ni ndi pastor wama todo utungata uyu ndwendaga itheru. So we really hope that ahujia cio ena hau ni maramu backup wega muno ni maramuonia gacira wega ni maramutungatira wega nigetha agikorwo ndungata ya ngai njega na I'm looking forward to that day Gachathi wa THUO egikorwo aki-ordainwo ta pastor kana reverend kana evangelist any ministerial job. I'm really looking forward to that day ati
tuone mundu no aume koina mugithi kana nyimbo cia kuria irabu-ini na ki oke na atuike ndungata ya Ngai na igukorwo ikionereria kinene muno kiega muno hari other people who are thinking about doing that no mararigwo to gwika uguo ati andu megutuona ati andu megwiciria ati because Gachathi wa THUO akoretwo one of those aini a tene. So turamuhoera mawega, turahoya maundu make makorwo me fiti na nie from the bottom of my heart nigucokera o ringi ria mwisho no nyende kuigua kihunjio kia Pastor Gachathi wa THUO. Now hena senator tukwarireirie witagwo Karungo wa Thang'wa. Karungo wa Thang'wa ni senator wa Kiambu, ni super senator, na juge ni super senator wa Kiambu. The super senator is one of the very outspoken senators in Kenya. Ni umwe wa ma senator aria maragiririo na njira nene muno bururi-ini wa Kenya. Riu Karungo wa Thang'wa thutha wa gukorwo akirehe bill iyo ni arehete ngi ya kuga ati mathiage miaka 4 wika, na thaa ici ni at a time when kwina bill ingi irauga mathiage miaka 7, na andu ni makoretwo makiurania Karungo wa Thang'wa kari the Gen Z senator. Tondu maundu mothe ara suggest ni maundu maria Gen Z makorwo makienda thaa ici kana bururi wothe ungikorwo ukienda thaa ici, because thaa ici korwo ni 4 terms tungiramenya thaa ici ateti matigaritie mwaka umwe na mieri eigana ona nigetha makorwo magithie, but right now it is 5 years and they are proposing a 7-year term. Story ino ya Karungo wa Thang'wa ni ta itauma ikwo umuthi tondu thauti ya rehe thina hari story na undu uria munene muno umuthi warikia kuhanika ni ati Karungo wa Thang'wa ni arikia go confirm ati Gachagua ndwari yo tureritwo ni murwaru tio arwarite, na auga ati iyo ni story ya jaba na tutoke hiyo group ya Nairobi Gossip Club. The information hiyo iraumite ku, I don't know if that was the official information from communication from Karen Hospital. Ni dio information hiyo iraumite ku, na ndauga ati tondu ni no ni ndiraugite haha ati arwarite broken heart disease na kiretwo kingi hau scientific goka o haha ndimwire ati super senator Karungo wa Thang'wa ni arikia go confirm ati tiguo, na no tugietereire nigetha tugikorwo tukirwo akirwarite ku agikorwo ti broken heart disease kana ararwarite ku hindi iyo, na twamenya uguo goka o haha ndimwire ndwari iyo enayo niyo ino neno Mwereri ino itagwo show ya Kikuyu Gossip Club, na ungithi kuri mwena wa YouTube, TikTok na Facebook wetheretwa Holy J ni ukonyona, na ungeni follow ko guothe no njigwe njiganigire ngoro na njigwe wega muno ngoro-ini yakwa because no ukorwo usupportete show ino na njira nene muno, na bado show ino ni supportagwo na namba ino haha iguru. Super Senator Karungo wa Thang'wa, you're doing a good job, and ungienda giti kia president no tukuhe tondu maundu maria uraturehera ni maundu mega na ni maundu maria turenda kuigua.